Aciari kuma kaunti ya Embu nĩ marereire Ministry ya Gĩthomo kwanjĩrĩria mũbango ũrĩa ũrĩteithagia arutwo arĩa maratanya kũingĩra thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa marĩmenyithagio bata wa kothi iria marerirĩria gwĩka. Makĩaria ciũngano-inĩ igĩrĩ ndiganu iria cigũtabanagio kaunti-inĩ ĩno, nĩ marereire thirikari makiuga atĩ arutwo marahumbwo thũmbĩ cia kothi itiganĩte no makaga wĩra thengia wa aciari ao gũtũmĩra makiri ma mbeca kũmathomithia. Esther Wanja ũrĩa nĩ mũikari wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyatta akĩaria cukuru-inĩ wa secondary wa Divine Mercy nĩaugĩte atĩ wagi wa wĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno mwena ũcio. Rĩu twĩna mũrigo mũritũ mũno nĩ tondũ wa ciana ciathiria cukuru mũndũ nĩ ũrarigwa kosi ĩrĩa mwana kũthiĩ gwĩka nĩ tondũ imwe kosi itiramateithia. Nĩathiĩte na mbere na kuga atĩ mũbango ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũmenya wĩra wa kothi cia merirĩria ma ngoro ciao hamwe na kũrĩa mangĩandĩkwo mawĩra. So kwĩna guidance and counseling andũ mangĩmũ guide on the courses iria ciĩ na market. Ithenya rĩa mwana athiĩ aruthe kosi na kũu icoke auke gũkũ e frustrated nĩũndũ tiona wĩra. Cibu wa mwena wa Nzawa o kaunti-inĩ ĩno ya Embu nĩwe David Ngai nĩaugĩte atĩ wagi wa wĩra nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratũma mbeũ njĩthĩ gũtũmĩra ndawa cia kũrebia. Mwana nyingĩ nĩ iratonyera maũndũ matarĩ maro no aigua ngĩgweta ũhoro wa drugs kĩthũria rĩu nĩ magũtonywo maũndũ matarĩ maro tondũ they are idle. Nake mwandĩki wa gĩthomo wa kanitha wa Catholic Diocese ya Embu nĩwe Father Victor nĩacokerie thirikari ngatho nĩ kũrugũria curriculum ĩno njerũ akiuga atĩ nĩ gũteithĩrĩria arĩa mena kothi cia moko ona maga kwandĩkwo. Implement wega iyo competence based curriculum tukona ciana nyingĩ itikandi mwena wale wa white collar jobs ikabota ku-expose ciana kwĩvarĩria ũndũ wa njĩra nyingĩ mangĩhota gũtuĩka self-employed. Ngĩribotera Ikuyu TV njĩtagwo Wanjirũ wa Wachira.